Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Mũtheru wa magegania. Mũtheru wa magegania. Kanitha muriega rucine rungi. Thank you ni undu wa gwitikira guka nyumba-ini ya Ngai na nigetha twambiririe mahoya maitu kwaya rwimbo rwa namba imwe andu othe a guku thi. Inagerai Mwathani mumugoce mukenete
twanerere ngumo yake ukahoka nogogoire mwathani ukahoka andu othe tukunguire mwathani niwe mutombi na turi kirindi giake ururo ria arithagia na niwe muriithi mwega ukaoka andu othe tukungu ukaoka andu othe tukunguire nani tonyera ihingo ciake muke mukunguyagira mugathage ritwa riake amu niguo kwagiriire ukaoka andu othe tukunguire mwathani ukaoka andu othe tukunguire mwathani tondu mwathani ni mwega utugi wake ni muingi ningi we ni wa kuyokwo ni ithue na njiarwa ciothe ukaoka andu othe ire mwathani ukaoka andu othe tukunguire mwathani ngathai Ngai andu aya inyue the araika niwe mwega ni agathwo ithe morio naro ukaoka andu othe tukunguire ukaoka andu othe nitweneana moko-ini maku Jehova Ngai rucini rukiri wega ukamwathani Ngai wambaniririe na ithue tugithie gukuhoya gugucokeria ngatho na gukwira ni wega mwathani wiki njega Jehova Ngai utwaranite na ithue tumenyereire gwatuhereria mathina na mitino Jehova Ngai andu ni monete mitino Jehova Ngai no ithue ni utuhereirie ni undu wa gutwenda mwathani ni turagwitona riu nyumba-ini no yaku Jehova Ngai tugithie gwika maria tugwika tugithie guguthathaia korwo we hamwe na ithue na twahoya o ritwa-ini ya Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Jehova ndukanduithie uri na marakara ona kana oherithie ni uria ururite ningukira thie kuri awa ngamwire atiri awa nijihitie iguru ona kuri we ndiagireirwo ni gucoka gwitagwo muruguo ringi ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na maganu maitu tumoimburage na ati tukamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno ota uria kwagiriire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno ithui turi haha tuge mohoro maya mari haha na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge u ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kwitia twititie njira yaku tugatura tamburi ciurite
nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩra tha ithuĩ anyanyamariku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Mwathani witũ Jesu Kristo enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ ũtuarĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Nĩ tũkũina vinaitio ĩ hau kwaya. Twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia, nĩ tũthiĩ mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩombire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũinũe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka mĩrongo ĩna ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matioĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo
gwatarie kiambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Iguru onjire nyanye muno ningokena na ngoro yakwa Jesu nanie nitwendaine naene ndatoire ndimuthoire riu no kwendana ũkĩnjũĩtie ũrĩa nũkenyanake endonyoro waka naien Jehova niwe unagan nengokena na ngoro yakwa Jesu nanie nitwendaine rene ndatoire ndimuthoire riu no kwendana. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka Luka 12 kwambĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Namba cia kuonana igenya nĩ 1,185 na nĩ ngũthoma. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgĩkorwo kĩũnganĩte andũ 1,000 o kĩnyama kĩrangana. Nake akĩrika kwĩra arutwo ake o mbere atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa ya Afarisai, nayo nĩyo ũhinga. No rĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũgwĩkĩre ũtakaguũrio, ona kana ũndũ mũrinde ũtakamenyeka. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro wothe ũrĩa mwanaria nduma-inĩ nĩ ũkaigwo o ũtheri-inĩ, na ũrĩa mwanahehana o matũ-inĩ mwĩ nyũmba thĩinĩ mũno nĩ ũkamemerekio nyũmba igũrũ. Na ngũmwĩra atĩrĩ, inyuĩ arata akwa, tigagai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, na thutha wa ũguo matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. No nĩngũmũtaara mũmenye ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Wĩtigagĩrei o ũrĩa ũrĩ na hinya wa gwĩkia mũndũ jehanamu-inĩ arĩkia kũmũũraga. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ta gĩtigagĩrei ũcio. Githĩ tũnyoni tũtano tũtiendagio tũthendi twĩrĩ? Na rĩrĩ, gũtirĩ ona kamwe gatuo kangĩriganĩra Ngai. No rĩrĩ, ona njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare ciothe. Tigagai gwĩtigĩra, inyuĩ mwĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Na ngũmwĩra atĩrĩ, o mũndũ ũkoimbũra kũrĩ andũ atĩ nĩ wakwa, nĩwe mũrũ wa mũndũ, onake akoimbũra kũrĩ araika a Ngai atĩ nĩ wake. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũng'anaga kũrĩ andũ nĩwe ũgakanwo kũrĩ araika a Ngai. Na mũndũ o wothe ũkaaria kiugo gĩa gũcambia mũrũ wa mũndũ nĩakoherwo wĩhia ũcio. No ũrĩa ũkaruma Roho Mũtheru ndakoherwo kũruma na kũu. Na rĩrĩa andũ makamũtwara kũrĩ ciana cia thunagogi na kũrĩ aathani na kũrĩ anene, mũtikanetangĩkĩre nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa mũgacokanĩria nayo, kana ũhoro ũrĩa mũgacokia, ona kana ciugo iria mũkoiga, nĩ ũndũ Roho Mũtheru nĩakamũruta o thayũ ũhoro ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kuuga.
Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Thank you. Nĩ gũtũthomera wega. Wanakwaya, mahinda manyu. Getha mũke mũtũinĩre. Ũgamia wega nĩguo nyone mbere. Ndume thĩ nĩ magũthira. Nawe ũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndire wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirekera.
That's a good one. Wonderful. Thank you very much. Ucio nĩ wĩra mũnene mũno mũrutĩte. Nyĩmbo icio kwaya mamũinĩra nĩ wĩra ũrĩa marakoretwo makĩruta gũkũ, kũheana mahinda mao na kũnyitithania mĩgambo ĩyo, na nĩruo macindanĩte na rĩu marorete diocese. Nĩ ti wega? Tũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Thank you very much. Wanakwaya mũthia ũguo. Mwarimũ, continue na wĩra ũcio, nĩ wĩra mwega na kweheana mahinda macio rĩ, Ngai wanyu amũrathime na mũgitagĩre na atũranie na inyuĩ. Bwana Kariuki, uko nĩgetha tũthomere ithomo rĩa kerĩ. Tidero twe morata utahana tariage Yesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mboto erinka ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Kanitha mũrĩega, ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Petero wa mbere, kuma mũhari wa 8 nginya kũrĩkia. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1380. Korwo no muonete no twambĩrĩrie. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro ĩmwe na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oimandũ ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũru na ũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemage ũru-inĩ, ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũru-ĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomeire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kiugo na kĩo gĩa kwenda maũndũ marĩa mega-ĩ, kaĩ mũgagĩkwo ũru nũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa marĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage. No thĩinĩ wa ngoro cianyu, tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩriragĩra. No mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo, na mũikarage mwĩna thamiri itegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo ũndũ, andũ arĩa macambagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru mũthiaga nayo, mũkĩhingagĩra Kristo maconoragwo. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega. Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũru. Tondũ Kristo nake
nĩanyarirĩkire nĩanyarirĩkire mehia ihinda o rĩmwe. Ũrĩa mũthingu ithenya-inĩ rĩa arĩa matarĩ athingu, nĩgetha atũtware kwĩ Ngai. Angĩkorwo agĩkĩũragwo mwĩrĩ, no ha ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrĩrwo muoyo, agĩthiĩ ena muoyo ũcio wa roho, akĩhunjĩria maroho marĩa matũire mohetwo, o marĩa maremire tene, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ametereire akirĩrĩirie matukũ-inĩ ma Nuhu, rĩrĩa thabina yakagwo. Nayo thabina ĩyo nĩyo andũ anyinyi, nao nĩ andũ 8 mahonokire thĩinĩ wayo maaĩ-inĩ. Naguo ũhoro ũcio nĩguo ngerekano ya ũrĩa na inyuĩ mũhonokagio. Rĩu nĩ ũhoro wa kũbatithio, na ti ũhoro wa kweheria o gĩko kĩa mwĩrĩ, no nĩ wa gũkaĩra Ngai na thamiri njega nĩ ũndũ wa kũriũka kwa Jesũ Kristo. Nake nĩ athire igũrũ, agaikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nao araika na arĩa anene wathani-inĩ, ona arĩa marĩ na hinya matuĩtwo a gwathagwo nĩwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Gũtũthomera wega, Ngai wa muoyo akũrathime nawe na gwĩke wega. Nĩ tũkũrũgama kanitha ithuothe nĩgetha tũnyitanĩre wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhokewe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa memwo arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriku, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo ũrĩa waciarirwo wa mũmwe nĩ ahaicire igũrũ, o ta ũguo ona ithuĩ tũhaice kuona ngoro citũ na meciria maitũ, na tũtũrage hingo ciothe hamwe nake ũrĩa ũtũraga na ũthamakaga hamwe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we tuge hamwe, Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũtige gwĩtigĩra ũrĩa kwa itũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe,
nayo tuturĩtie watukinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage maũndũ marĩa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ona arĩa maratũtongoria. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa ona kwagĩrĩire. Twagũthaithĩra ũrore na tha ciaku arĩa maratũtongoria othe bũrũri-inĩ ũyũ witũ Jehova Ngai, na nĩgetha matũtongorie na ũigĩrĩrĩku Jehova Ngai, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa marora ma roho nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga ma roho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtagathira rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Maita maya nĩngwĩta praise and worship team na ithuĩ kanitha tũrũgame nĩgetha tũine matũinithie nyĩmbo igĩrĩ. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matuko makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matuko makwa mothe twambararie Ngai witũ. Hallelujah. Twambararie Ngai witũ, twambararie Ngai witũ, matuko makwa mothe. Haleluya, haleluya, Hallelujah. haleluya, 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 matuko makwa mothe. hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babironi, nĩwe wataithirie Isiraeli matũũre mengombo bũrũri ũcio, na ithuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ. Endanaga imore werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtigana ta ũĩ nĩ gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo, nĩ tondũ nĩ marĩte indo irĩ thaahu, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩya maathani make, na ithuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ. Endanaga imore werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtigana ta ũĩ nĩo, na ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ wanagĩa andũ tũrĩ ng'aragu, magatũma ririkane Misiri, kũroaga gũtuĩka thĩinĩ witũ, na ithuĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ. Endanaga imore werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtigana ta ũĩ. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ wanagĩa andũ mekũrĩ
tũmoririkane Misiri koraga gũtuĩka guothe-inĩ witũ na itheo managĩrĩria rũgendo-inĩ endanaga imorĩro-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũngĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire nĩ twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya menya twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ ũhoro wa muoyo ndithanganagia mũnjĩtĩri muoyo ndoigire kũnoria mwĩho kete ndagaconorithio ndoigire kũnoria mwĩho kete ndagaconorithio ngakena ta ihinda muona Jesũ makito nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha makito nĩ wa itherũ nĩ ndĩrĩirie muoyo arĩa itarĩ hinya no mwathani Jesũ angwete guoko Saitani ndehota no mwathani Jesũ angwete guoko Saitani ndehota ngakena ta ihinda muona Jesũ makito nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha makito nĩ wa maitho makwa nĩ makerorera na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa ngakena ta ihinda muona Jesũ na ndamenya kũna tũtha makito nĩ wakinya na ndamenya kũna tũtha makito nĩ wakinya hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate harĩa mamanyitĩte mameaga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ũhore mũtũ
matũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre irembo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩone mũtũkenie kaĩ mũta Ngai witũ mũtimoema kaĩ mũta ũrĩa tariĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũta Ngai witũ mũtimoema kaĩ mũta ũrĩa tariĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tirĩ ũira arĩa matũnyororagia mamenye wone mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ muore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo kaĩ mũta kaĩ mũta Ngai witũ mũtimoema kaĩ mũta ũrĩa tariĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũta kaĩ mũta Ngai witũ mũtimoema kaĩ mũta ũrĩa tariĩ Ngai witũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai witũ nĩ ekũigua nĩ tondũ we nĩ mũigua tha twĩhoere ona tũririkane maũndũ marĩa mekĩtwo-inĩ mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũhokeku na nĩ agũtwĩka wega nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga
ikunyorurio kuu tuhoe kunyorurio twana nyorurio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Twanerwo tũinĩre andũ acio matunyitĩte mĩgwate ona ũmũthĩ, no tũkũmera ũmũthĩ nĩ twandikire tũtikũmainĩra nyĩmbo cia Ngai witũ matunyitĩte mĩgwate. We kĩgongona kĩa ma ũihũirwo nĩ ũthingu, nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai tũkĩenda gũgũthaitha, tũkĩenda Ngai ithe witũ gũgũtĩa nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Nĩ tũkuonete wiki ng'ima Jehova Ngai ithe witũ twaranĩte na ithuĩ, ona makĩria mweri ũyũ ũratũheire wa 10 Ngai ithe witũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ na iũndũ. Jehova Ngai ithe witũ tũkona maũndũ magĩkĩka, no Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ũgatũiguĩra tha. Ti kwagĩrĩra Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo tũkorwo twĩ mũhuro wa riũa mũthamaki wa Isiraeli, no nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nĩkĩo tũrakwambararia. Nĩ tondũ onacio Ngai ithe witũ monete maũndũ macio mamakorereire, Ngai ithe witũ ti gũkwĩhia makwĩhĩtie, no Ngai ithe witũ ũrenda wega waku woneke na hinya waku woneke kũrĩ o nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Nĩ twagĩgũtĩa ithuĩ wamũrire kuma rũcinĩ Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ tũgũcokerie ngatho na tũgũkumie nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Twambĩrĩirie na Sunday school Ngai ithe witũ na teens, kĩgongona kĩa matu-inĩ warutĩrwo igongona rĩrĩ muoyo, na nĩkĩo tũkire Eagle Service Mwathani Ngai ithe witũ twakũrutĩra igongona rĩrĩ muoyo. Ona rĩu Ngai ithe witũ twĩ Gĩkũyũ Service Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre gũtũigua kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkiuma gũkũ Jehova Ngai tũriuga nĩ tũkuonete. Nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tũkuonete, nĩ twaririkana ũrĩa twendete na wendo wa magegania. Ithuĩ nĩ tũkwĩhatigia ndagĩka ona ithaa ona second, na tondũ we wĩ tha nyingĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo tũmire tũke nyũmba-inĩ yaku tũkũmenyithie mabataro maitũ Mwathani. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ Mwathani, na nĩ njũĩ Jehova Ngai nĩ megũgũkinyĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mena mũtararĩko mwega. Tũkehera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe nĩ tondũ wĩ mũtheru. Kuona nĩ tuonete mũthamaki mwega, ona kũigua nĩ tũiguĩte, ona gwĩciria kĩgongona kĩa matu-inĩ no twĩcirĩtie, na maũndũ macio mothe twĩcirĩtie na tũkona Ngai ithe witũ na tũkaigua kĩgongona kĩa matu-inĩ mathithi maitũ magatuka. No nĩ ũndũ wa wega waku Ngai nĩguo tũihũrĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha, na nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Cũthĩria mũthurĩra we gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona ũcũthĩrie mũthurĩra Ngai ithe witũ wĩ mũciĩ atangĩhotire gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ũcũthĩrie mũtumia we gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ, no ũcũthĩrie mũthamaki mwega mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ atanahota gũka Ngai. Nĩ thengio Ngai ithe witũ, cũthĩria ngoro icio ciothe wona ũrĩa ihenjekete nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ matũkorereire. Nĩ njũĩ o mũndũ ena mũigua wake ũrĩa Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ũramũtheca. Gĩtũiguĩre tha mũthamaki mwega tweneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, na we Jehova Ngai ithe witũ ũharũrũkie ũthamaki waku Ngai wathane mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũtũhete Mwathani na gũtũkinyĩria hau tũkinyĩte, nĩ tondũ ti hinya witũ Mwathani, nĩ tumagarĩte Mwathani na ũgatũrathima. Jehova Ngai ithe witũ nĩkĩo tuoka kuga nĩ wagĩrĩire. Bũrũri witũ Mwathani Ngai ithe witũ twaigua na tuona mũthamaki mwega ũihũirwo nĩ ihoru. Nĩ tũraigua Jehova Ngai ithe witũ mĩario ĩrario, ona tũkaigua Ngai ithe witũ maũndũ tũtangĩenda kũmaigua na matũ maitũ, no tondũ wĩ hinya Ngai ithe witũ reke tu tũngĩiganwo nĩ wega waku. Nĩ twakĩhoera president moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre kũmũhe ũgĩ na kũmũtongoria, ona arĩa othe me thirikari-inĩ Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre tu maigue mũgambo waku, na maigua mũgambo waku Jehova bũrũri witũ nĩ ũkwĩhanda wega. Bũrũri witũ Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, Ngai ithe witũ mũthamaki mwega arĩa mekũwĩciria maũndũ mothe nĩ mekũhotekaga Ngai ithe witũ. Marĩa maremete nĩ ũgũka na nĩ ũkũmeka Ngai, marĩa Ngai ithe witũ matũgĩteire hinya nĩ ũgũka Jehova Ngai ithe witũ na nĩ ũgũkenia ngoro citũ. Nĩma ona nĩ tũrathi tũkariganĩrwo Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, marĩa tuonete matũtindĩkĩte nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Reke tu Ngai ithe witũ wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Mwathani, o ĩyo Jehova Ngai ithe witũ makĩria athuri na atumia, ona ciana Ngai ithe witũ mũthamaki mwega mĩciĩ itũ ĩkaga wendo, no nĩ tũkũhoya mũthamaki mwega tũkiuma nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ
mĩciĩ itũ ĩgĩe wendo mũthamaki mwega, mĩciĩ itũ ĩgĩe ũiguano kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona bamĩrĩ iria twĩtanĩtio nacio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai ithe witũ tũtwarane twĩ karĩko, nĩ tondũ wombire mũndũ Mwathani Jehova Ngai ithe witũ na mũhianĩre waku. Nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai, na nĩkĩo twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa ũregũrire na thakame ya mũrũgũ Jesũ Kristo mwende. Ngai ithe witũ ũraũhe ndungata iria itungataga kĩgongona-inĩ, ũracihe Ngai ithe witũ arũmĩrĩri mũthamaki mwega, arĩa Jehova Ngai ithe witũ marĩ pira ya kanitha, na makĩria kanitha ũyũ witũ wa St. Mark Mwathani, ũgatũhe mũtungatĩri witũ Area Dean Grace, ũgacoka Ngai ithe witũ ũgatũhe Stanley, ũgacoka ũgatũhe Rĩrinda St. Mwathani Paulo na wa Catherine. Acio nĩo Ngai ithe witũ mũthamaki mwega makoragwo marĩ kĩgongona-inĩ. Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ũngĩra ũkĩmoya moko-inĩ maku mabataro mao mothe Jehova Ngai, ciana ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki ũihũrwo nĩ tha, wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ rĩrĩa maria kĩgongona gĩaku kĩkamarĩrĩria. Ona ithuĩ tũrĩ akristiano kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke tu kĩgongona gĩtwarĩrĩrie, na Ngai ithe witũ no ũgũkenia ngoro citũ. Nĩ twagĩgũtĩa mũthamaki mwega, nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani, nĩ tondũ kanitha witũ mũthamaki mwega wĩna mũthĩgi, na nĩ tũkwenda mũthingi ũcio Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo ũtũre ngoro-inĩ citũ, ũthamakaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩguo mũthenya ũrĩa ũgũka Jehova Ngai ithe witũ kũguũranĩria kanitha, Jehova ndũkanatwagĩre handũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ kiugo nĩ gĩkwario na nĩ gĩkũhunjio o ta ũrĩa gĩtariĩ. Twaneana Ngai ithe witũ ndungata yaku ĩrĩa kũhunjia kiugo, wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra. Ona mũtongoria ũrĩa ũratongoria kĩgongona kĩa matu-inĩ, kuma rĩrĩa anjĩrĩirie gũtongoria, baba wa matu-inĩ, mũhe wega waku na igano nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai, nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria kĩgongona kĩa ma tũriuma tũrathimĩtwo nĩwe. Rĩu twakĩrekereria harĩwe maũndũ-inĩ mothe Jehova, tũkĩmenya atĩ we nĩ waigua Jehova ona gwĩka nĩ wĩkĩte. Rĩu tweterera irathimo ciaku mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Rĩu twakĩneana harĩwe magũrũ-inĩ Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona mawĩra mothe ma thaa inyanya twaima gĩikaro gĩkĩ me moko-inĩ maku. Gĩtwathe rĩu Jehova Ngai, nĩ twahingũra matũ maitũ. Ngai ithe witũ mũthamaki mwega, tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩkĩra, na ũigue Ngai ithe witũ mũthamaki mwega ũrĩa baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega, tũigue na matũ maitũ ũrĩa ũkwenda twĩke. Thutha ũyũ Mwathani nĩ twagĩkũhoya, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wendo waku no wa magegania. Twagĩkũhoya na macio manini Mwathani, tũkĩmenya marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi wa mũrũgũ Jesũ Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Gloria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ ndu. Rĩarĩ nĩrĩo rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ wera atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thank you. Hau nĩho tũkwamba gũkinyia mahoya maitũ, na no tũrathiĩ na mbere. Mahinda maya nĩ ngwĩta athuri nĩgetha mũine rwĩmbo rũrĩa muma naruo. Wana twarĩkia hau, secretary nĩgetha akorwo nake akĩharĩrĩria notices akĩicokanĩrĩria. Athuri othe mũkai haha. Ndũnũre maũndũ no nake metagwo nĩ ũndũ wa ũhoti gĩtumetagwo na rĩrĩa maikarĩte thĩ magunene. Maratathi twĩna mokai, rwĩmbo rũrĩa twĩna ruo twĩna maratathi ũkai. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, ũndirikanaga makĩriganĩra, nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya.
wega nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo na ndũgarũrũke kĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapango yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twareta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Hatufai mbele zako, turehemu, tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema lako, enda nasi. Vua mapango yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twareta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana na umetuita kwa jina lako, twalilia e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapango yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Tutavua mapango yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Thank you. Thank you Mwathani. Our secretary, karibu. A secretary atano katahurira athuri acio ruhindi ingi. Gũcia nĩ twarĩkanĩire na athuri nĩ tũrĩcemanagia Jumaine o maita merĩ mweri kana thutha wa ciumia igĩrĩ, na tuoka gũkũ nĩ twĩkaga practice ya kũina rwĩmbo. Kũndũ ũguo nĩ twarĩkanĩire wona tuoka Jumaine, kiumia kĩu kĩrũmĩrĩire nĩ tũrĩkaga presentation, na kũndũ ũguo rĩu mũgatuona haha o kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tondũ kiumia tũtikaina, no nĩ tũkaina Sunday ĩyo ĩngĩ ya mweri. I think it will be on 21st hau ũguo.
koguo athuri kaindiri nĩ ngwenda kũmũ request arĩa mũtakoretwo mũkĩhota gũka mwĩtĩkĩre tũgoka tũgathoma tũthomaga ithaa rĩmwe kuma thinacara nginya thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ kũndũ ũguo, na nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa magĩkuĩte mũrigo ũcio, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere wega na Ngai nĩ egũtũhotithia. Thank you very very much. Secretary, karibu. Ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, ndingehota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania, ndingehota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Kanitha mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa 10, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũrũgame tũkũnyite ũgeni. Twĩna ageni aingĩ, tũkũria kwaya mamanyite ũgeni. Hallelujah, newe mohonokia. Hallelujah, negwa kagaya. Waya wate. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean Grace na kĩama gĩa kanitha o hamwe na arĩa marerorera online. Tũigue nĩ twamũkĩrĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ tũrerwo nĩ tũragũra celebrate arĩa othe makoragwo marĩ arimũ. It's Teachers International Day. Ndiũĩ kana twĩna arimũ gũkũ. Marũgame onao no tũkũma celebrate, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Marutaga wĩra mũnene mũno na nĩo matũkinyĩtie ingĩ itũ hau, tukahota kũgĩa na ũmĩrĩru na gũthoma na kwandĩka. Ngai wa muoyo amũrathime. Ũhoro wa Mũcatha project nĩ tũthiĩte ona mbere. Mũthĩ ndikũhota kũmũhe ithabu rĩa ũrĩa tuonire mbeca mũthenya ũcio ũngĩ Sunday ĩrĩa ĩrĩga, no nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu, na mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro wa Mũcatha harĩa tũkinyĩte, harĩa ekũhererwo nĩ mũtongoria. Ihiga ũmũthĩ tũkwerwo nĩ Stephen Thairu. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mũcatha project ũcio mũtungatĩri nĩ ekwaria. Children's Department nĩ maratũmenyithia kiumia kĩmbere itũ nĩ Sunday School Sunday, na nĩ maratwĩhoya ithuothe tũgoka twĩharĩrĩirie nĩguo tũnyitanĩre na Sunday School na magĩcaria kĩgĩna kĩrĩa marenda, tũgoka tuongereire mĩhuko itũ. Nao arĩa maramũrwo nĩ marorio ciana iria citarĩhĩte uniform mathiĩ na mbere na kũrĩha nĩ 3,500, na nĩ tũrerwo arĩa marĩhĩte aciari makarehe ciana icio ciao gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Juma mweri 10 nĩguo mathimwo nguo icio haha gũkũ kanitha-inĩ.
na ũngĩkorwo wĩ hau no ũhote kũgũrĩra mwana oro ũmwe, no wone Children's Department nĩguo ũrĩhĩre ciana iria citahotete kũgũrĩrwo. Mothers Union nĩ maratũmenyithia rũciũ nĩ gũgathio macakaya kana gĩthomo kĩa ngwatanĩro kũrĩa kwa Nyaga Makũmi nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ witũ Gladys Rũgũrũ. Gĩthomo gĩkanjia thaa 4 cia rũcinĩ. Namo mathiko magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumaine. Atumia nĩ marorio magoka mekĩrĩte uniform, na Jumatano gũtirĩ na fellowship na ngwatanĩro. Kuma kũrĩ athuri nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa athuri mwerutĩire na mũgĩũka mũkĩnyitanĩra na Archdiaconry ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ kuo Sunday ĩrĩa yarahĩtũkire. Athuri nĩ mũrorio rũciũ Jumatatũ mathaa ma 9:30 nĩguo mũgakorwo na ngwatanĩro kũu kwa ithe wa Sarah nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Gladys Rũgũrũ Nyaga. Athuri oro ingĩ nĩ marorio matithie thutha wa service. Bethlehem nĩ marorio matithie thutha wa service. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire nĩ twaheirwo ũhoro wa retire ya banja witũ Jane Wacuka Wachira, na nĩ twĩna kandi ĩno ya gwĩtanĩra rĩu nĩ ĩrutĩtwo. Retirement ĩgakorwo gũkũ mũthenya wa mweri 9 wa 11 na ĩgakorwo ĩ service-inĩ cierĩ. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio, na makĩria nyina wa Mbũgua nĩ tũĩ wĩra ũrĩa arutĩte, tũthiĩ tũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa iheo. Kuma Karura Archdiaconry nĩ marauga nĩ magakorwo na ũhoro wa kũgimaria twana twa tũmwana ĩrĩkahanĩka mweri wa 11 kuma mweri 9, na nĩ kũrĩ na marĩhi. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 na marĩhi nĩ 10,500. Marauga ũhoro ũcio ũgekĩkĩra kũrĩa Spyville School ĩ harĩa Karura, na fomu ici cia kwĩyandĩkithia iroywo kũrĩa Karura ofici-inĩ ya secretary. Na kĩmenyithia gĩa kuma kwa mbarĩ ya Mega Association nĩ maroria amemba othe nĩ metĩtwo mũcemanio mũthenya wa Juma mweri 11 ũrĩa ũgacemanio kũrĩa New Hill Vision School kwambĩrĩria thaa 8. Amemba acio nĩ marorio magakorwo makuĩte kandi ya kĩama. Kuma Karura Kanyũngũ Primary and Junior Secondary School nĩ maroiga kwĩna interviews cia grade 1, ciana cia grade 1 iregekwo mweri 8 wa 10 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na arutwo acio nĩ marorio magakorwo makuĩte indo cia kwandĩkĩra ona cia kwandĩka. Grade 2 na to grade 9 nacio interview ciao igekwo mweri 9 mweri wa 10 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Acio a grade 1 nĩ marorio magakorwo na marũa ma kuma nursery schools iria mathomaga. Mary Ann Wanjirũ Mwangi na Danson wa Gacang'ang'a nĩ maratwĩtĩra pre-wedding ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tweteirwo officially nĩ Danson na ĩkuo ũmũthĩ. Twĩtĩkĩre tũnyitanĩre na Danson ona Wanjirũ ũmũthĩ thaa 8 haha kĩharo-inĩ nĩguo tũteithĩrĩrie ũngania wa mbeca nĩguo mahote gwĩka ũhiki. Family ya Mr. and Mrs. John Kweheria Ngaithe na arĩa maraharĩria ũhoro wa ũhiki wao nĩ maratwĩtĩra pre-wedding ĩkuo ũmũthĩ kũrĩa Gababa Aberdare Center kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Na no matwĩtĩire ũhiki family ya Mr. and Mrs. Samuel Njũgũna Gĩthĩnji
na family ya Titus Gaithe Githĩnji, Gaithe Kaja, nĩ matwĩtĩire ũhiki wa mwana wao Hana Mwĩhaki na John Kweheria ũrĩa wakorwo kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Kĩbiko mũthenya wa Juma ya mweri 25 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha cai ũgakorwo oro hau kĩharo-inĩ kĩa Bishop Muturi Gardens. Family ya Mr. and Mrs. James Wahiũ Wawerũ na arĩa maratongoria mena harambĩ ya mũtumia wa James Wahiũ Alice Wambui ũrĩa ũrekĩrwo harambĩ ya thibitarĩ ĩrĩa ĩrabatara milioni 2 ĩgakorwo kuo mũthenya wa Kiumia mweri 12 mweri wa 10 kũu Gababa kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Menyithia cia ikuũ. Nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Mrs. Gladys Rũgũrũ Nyaga nĩ wa itũũra rĩa Jerusalem, mũtumia wa Edward Nyaga Makũmi. Andũ nĩ maracemania kũu gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya. Nĩtũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Mahoya na mathiko magakorwo gũkũ kanitha-inĩ ACK St. Mark's Mũkũi Jumaine mweri 7 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha nĩ agatwarwo Kariokor Crematory thaa 7 cia mũthenya. Family ya Bernard Kagiri Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Bernard Kagiri Kamau kana ithe wa Miri. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ hakuhĩ na ndĩri ya Kĩrienye kuma thaa 9, na arerwo ararĩ wa ũtheri wa Karura. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine thaa 5 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Church Kĩrienye, na thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ. Nĩtũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Njoroge Gathũngũ. Nĩtũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ nĩ Kĩbiko hakuhĩ hau ha William Gathũngũ Press kwambĩrĩria thaa 10. Mathiko magakorwo mũthenya wa Aramithi kwao mũciĩ hakuhĩ na William Gathũngũ Press. Ndĩna marũa ma Renard Njenga Thairũ na Amos Ng'ang'a Magua. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ ũndũ wa ageni. Njĩtagwo Anne Wanjirũ wa Mũngai. Thank you. Ũtũthomera wega. Ũrĩa ũratuĩra ihiga nĩ oke haraka, mathaa nĩ mathiangĩte. Please, karibu. Getha tuiga. Ngegagia mũno cia ũthingu nĩ wĩtehokeku mũingĩ. Mũrĩega inyuothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Thairũ wa Hinga. Wakwa nĩ mũhũthũ mũno tondũ nderwo njũke njĩtie ihiga. Rĩakwa rĩ haha. Ambĩrĩriai gũkĩra mũrehe. Mũtirehe ihiga. Ihiga na cumba citukanĩte ciothe. Nanane nawe Wingai mahinda mothe nĩguo niĩ njũĩ wĩtho wakwa mũrũmu nawe ndĩhontheirie ndakũnengera ngoro ĩno kaigongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai.
Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie nakũnenge arĩa mena tithe moke thiĩ na mbere thiĩ na mbere niĩ arĩa mena tithe marehe mũrũme ka Ngai nĩ rwĩmbo ndĩramwĩra mũthiĩ na mbere naruo tũthiĩ na mbere na rwĩmbo othe ũgĩũrĩirie ũmenye wega wĩna nũkanio nyothe eria gũgũtũkia na nanena wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme. Andũ aya aku Mwathani arĩa ũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩgetha marehe icunjĩ ciao cia 10 kũringana na ũrĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũmarathimĩte. Ti-itherũ Ngai nĩ kuona monete wĩhokeku waku na magakenio nĩwe Ithe witũ wa matu-inĩ na ũgathiĩ na mbere ona kũmarathima na kũmeka wega. Rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai maturĩtie maru haha ona angĩ Ithe witũ wa matu-inĩ maheanaga iheo ciao online amwe twĩ nao gũkũ na angĩ tũtirĩ nao. Mwathani ta ũrĩa ũtũraga muoyo twagũthaitha nĩgetha kĩgongona gĩkĩ matungataga Ngai gĩtuĩke gĩa kwaria mĩtũrĩre-inĩ yao nĩgetha kĩarie maũndũ manene gĩkĩmanyamarũra gĩkĩmahe gĩkeno gĩkĩmahonia arĩa arwaru gĩgĩcirĩrĩra arĩa Mwathani me macira-inĩ mamahatĩkĩte mũno. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ reke kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ manene na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere ũkĩmonagia ũthiũ waku na ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na tondũ we nĩwe ugĩte na kiugo gĩaku atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũrĩkũmaga cianangi. Rĩu kũmĩra andũ aya cianangi iria cimarigicĩirie na nĩgetha indo iria ũrĩmaheaga irio twĩrĩire atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ ũtũhe indo nginya twage gwa kũiganĩria. Baba rĩu rathima andũ aya reke makuone na mone ũtugi waku ngoro ciao ikwende mũno ona igwĩtigĩre nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte ũkĩmatugaga. Twagĩatha kĩrathimo kĩrĩa gĩtwaimagwo thutha nĩ kĩeha gĩtuĩke igai rĩao mĩtũrĩre-inĩ yao kumagia rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Mwathani Jesũ kaguũranĩrio. Twakĩmaiga tha-inĩ ciaku na ciheo ciao Mwathani ciamũkĩre na reke igongona rĩrĩ rĩtuĩke igongona rĩna mũtararĩko mwega nĩgetha wakenio nĩwe ũmarathime o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie weno ta igongona itheru na nowe mwenjetereire gatũrũmeka. Ngwĩciria mahinda maya mũtungatĩri ũtwarĩrie getha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu. Mũrĩega kanitha. Mwathani akumio. Ndigwĩciria ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma kuga no ngwenda kuga ũndũ ũmwe tondũ anine iga nĩ tũkwaria ũhoro wa mũcatha
Tondũ no tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mũcatha every now and then, ndigwĩciria kana gwĩ Sunday hĩtũkaga na tũtigwete mũcatha, na nĩ twahĩtũkĩirio mwaka mwena ũmwe, no ũgĩkorwo wĩna kĩndũ kĩendaga kũrekebishwo kĩrĩa gĩatũmire ũcoke gwa kaunti nĩgetha ũthiĩ ũkarekebishwo. Na rĩrĩa tũrathiĩte tondũ nĩ twathire gwa kaunti Monday twĩna Ani na chairman ithe wa Catherine, tũkĩrwo indo citũ nĩ ciĩ-ready, no itirĩ iraririswo nĩ wabici, na tondũ no mũkĩoĩ watho ũkĩrĩ oro mũnene, ithuĩ nĩ gweterera twetereire. Na rĩu tondũ gũkũ nĩ njũĩ kũrĩ ahoi Ngai, twĩtĩkagia Ngai ũhingũraga mĩrango ĩrĩa ĩkĩte atĩa, mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo. Koguo tũtikirĩte na nĩ tũkoretwo tũkiuga nĩ tũgũthiĩ mwakĩhota kũria andũ aya matũraga on your marks na matikũraga rĩ, maregaga gũkũra nĩkĩ. Rĩu tũrahetwo promise ya wiki ĩno atĩ nĩ megũkorwo matũriricĩire, koguo no gweterera twetereire. No rĩu ndamũtũma wĩra wa kũhoya, ithe andũ matitũmanaga wĩra, rĩu ndamũtũma wĩra wa kũhoya nĩgetha indo ici citũ ihatũke kũrĩa ihatĩte, na nĩguo tũhote kũruta wĩra. Tũgĩtiga kuonaga andũ arĩa angĩ no kũruta mararuta na ithuĩ tũhana andũ mastagnĩtĩte, nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega, no nĩ tũretwarĩte kuo, na kũndũ ũguo no tũgwĩtĩkia maũndũ manene no megũgĩthiĩ magĩkĩkaga. Koguo mũtikanoge, tũthiĩ tũkĩigaga kamũthithũ, tondũ kamũthithũ no kaũ, kamũthithũ no gaitũ. Thank you very much. Thank you. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na Ngai wa muone njũĩ no egũthiĩ atuonekanĩire. Nĩgetha tũnyite mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũina rwĩmbo rwa namba 323 iria njerũ na ici ngũrũ 257, na no ruo tũkũruta naruo mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Ũtheri wa karĩma-inĩ, studio na kwaya. Na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani ethĩ ta merori ya riũa. Okenge mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu adinirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, na ũninĩre nduma ndarĩ na rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, ngakenaga igũrũ na ndewonire. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu adirera gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ngũgũithia kĩhatĩri o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke, ya magoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu adirera gĩthithi kĩhano gĩgathira. Wĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia. Nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ Mũhonokia.
Jesu adindire gĩthithi kĩhano gĩgathira. Irio tukinyagiria o muthenya ni wega ni undu wa gutwe ihinda riri ona gukorwo tunganite thiini wa giikaro giki nigetha tuthathaie ritwa riaku Ngai tukwambararie na tugukumie tondu uguo niguo watumbire twikage tondu we ndungihota kwigoca. Mwathani giikaranie hamwe na ithuĩ ona tutungatire ni twaguthaitha o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Nocio niguo muhianire wake ni undu wa andu aria ndona ageni. Njitagwo Grace Muturi. Ndi muhonoku ni undu wa tha cia Ngai na ningenaga ni undu wa kwendwo ni Mwathani ona ni undu wa kunjiguira tha na kunduria ndina kirigiriro kia muoyo na ningenaga ni undu wa utugi wake muingi wa magegania uria andugite naguo. Ntugucokeria Ngai ngatho tondu ni ararekire tuingire mweri wa 10. Riu matuko no guthie marathie thiko ici ironekana tari okumbuka irombuka igithiaga no Ngai akiri o mwega tondu niwe utukinyiritie ihinda riri nigetha tumwambararie na tukimutie. Ni tuthiete na mioroto mingi muno kuma riria twahingurire mwaka na o mweri ni tukoragwo na muoroto uria uratutongoria na thiini wa mweri uyu wa 10 wa Oktoba turari uhoro wa kindu tureta social capital investment. Social capital ndiwe gikuyu kiria kiega muno tungigitaura nakio no ni ta kwenda kwaria uhoro wa mundu guikaranagia na andu aria angi na njira iria yagiriire kana kamuthitho ka andu karia tuikaranagia nako. Riria turari uhoro wa investment twari uhoro wa investment twiciragia uhoro wa nyumba tugeciria uhoro wa migunda tugeciria uhoro wa mabiacara maria tuigaga na muthitho tuigaga ti tondu wa muthi wiki no tuigaga muthitho muno ni undu wa ki ni undu wa rucio na gutire muthitho wakagwo na muthenya umwe. Ithe tutirari uhoro wa mucatha ngwiciria mucatha mwariti uhoro waguo miaka mingi muno ni itanoka guku niguo no muthi muturaga mwaragia uhoro wa ki wa mucatha na riria turari uhoro wa mucatha tugaga atiriri twendaga twake nyumba cia mucatha nigetha cituteithie kuhuthia uritu uria tukoragwo naguo wa murutire wa bia toria ndamwirire Sunday challenge ira twinayo ya besha kunyihirwo ni besha ginya tukaremwo ni gwika maundu maria twagirirwo ni gwika na koguo meciria-ini maitu twendaga gukuria investment ino nigetha investment ino ri muico wa mweri ri igaturehagire kindu tungirugama nakio kana ucio tiguo bata wa investment igaturehere kindu tungirugama nakio. Na investment ni njega muno tondu investment yoyaga mundu hindi iria araigua tari mundu muhuthire murituhire muno na kamuhe hihi ona mwihoko wa gugithie na mbere rucio rungi. Na riria turaria uhoro wa kindu giki tureta social capital investment ihinda-ini riri tutirenda kwaria o uhoro wa mbeca ciecika. Ungikorwo na mbeca nyingi muno no korwo nduri na andu uri o muthini niguo ithuothe ni twanagia na mabata kana itoguo na thiini wa mabata maria tugiaga namo. For instance kindu kiria tutahotaga kweherera ithuothe gitagwo gikuo. Hindi iria gikuo gioka gwaku ubataragio ni mbeca muno kana ubataragio ni andu? Ubataragio ni andu. Andu acio mangiuka moke na mbeca nyingi macitirire gwaku metha iguru macoke mathiiri ni wateithika? Urionaga mbeca ukauga atiriri riu makindeheire mbeca ici ciothe manjigira haha ndireka atia nacio tondu ndungihota gutuika kuguru no tuike guoko no tuike maitho no tuike mutwe o ihinda-ini rimwe no muhaka indo icio twinacio tongo cio twinacio material things iria twinacio icoke cionganiririo na we na nie no ciongi
nigetha tunyitanagirira mahinda maria turabatara kunyitanirira thiini wa muturire uyu. He thimu imwe ya Gikuyu na nĩ ĩragwo kaingĩ mũno atĩ kamũingĩ koyaga kĩ? Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ũguo nĩ kuga kwĩ handũ ũtangĩhota gũthiĩ wĩika, handũ ũrabatario nĩ mũndũ, tondũ mũndũ ti gĩcigĩrĩra. Tũtũraga nĩ ũndũ wa kũnyitanĩrĩra na ũhoro wa gũtiranĩrĩra. Na mũndũ ũyũ wetagwo Petro akĩandĩkĩra kanitha wa Ngai, tondũ thimu itũ ĩrauma thĩinĩ wa marũa ma Petro ma mbere mũrango wa 3 kwambĩrĩria hau mũhari wa 8 gũthiĩ o nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania ũhoro wa gũtũrana twendaine o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ta tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, na tũtuĩkage andũ oima andũ ona twĩnyihagie, tũikaranagie wega. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo mweroto wa kĩndũ twĩtaga social capital. Nĩ ũhoro wa andũ gũikarania marĩ ngwatanĩro ĩmwe, andũ makamenyanagĩrĩra. Torĩa tũthomaga thĩinĩ wa marũa ma Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korinitho atĩ mwĩrĩ nĩ ũmwe, no nĩ ũrĩ na ciĩga nyingĩ mũno, no ciothe nĩ irutithanagia wĩra hamwe nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũtuĩke kĩ? Ũtuĩke mwĩrĩ. Ritho rĩngĩrwara, mwĩrĩ wothe nĩ ũrwaraga. Karana nĩ kanini mũno, kangĩrwara mwĩrĩ wothe nĩ ũrwaraga. Na kũndũ ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na bata ithuĩ matukũ-inĩ marĩa tũratũra, ti kanitha-inĩ, twambĩrĩrie o kũrĩa mĩciĩ-inĩ kũrĩa tũikaraga. Tondũ guokorwo kũrĩ kĩndũ gĩthahagia na gĩthũkagia kanitha, nĩ mũikaranĩrie witũ wa mũciĩ. Tondũ mbĩtĩka icio cikaraga kũu, maroho macio maikaraga kũu, ma haro, ma ngũĩ, ma kũmenana, ma kũrumana, ma gũcambania. Ũkiuma gwaku ndũ matigaga gwaku, mokaga makũrũmĩrĩire ũgoka na makũ, ũgoka namo kanitha-inĩ. Koguo waikara thĩ rĩ, maikaraga nawe, tondũ macio matikaraga ithandũkũ, maikaraga ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ. Koguo rĩmwe rĩrĩa ũkuona kanitha wĩna thĩna, rĩrĩa ũkuona bũrũri wĩna thĩna, thĩna wambagĩrĩria thĩinĩ witũ ithuĩ enyewe. Tũgagĩkururia mathĩna macio tondũ tarĩu twĩ gũkũ tũrĩ ithuothe, andũ amwe tumire nyũmba imwe no na tũtingĩaranĩria, ona mũndũ nĩ egwĩkĩra nguo egarie na ndũkũmwĩra nĩ egarie, athiĩ agathekererwo akinya bara. Tumire nyũmba citiganĩte, mũndũ ũcio wĩ hau wĩkĩrĩte nginya mĩigua ĩrĩa mĩnene nĩgetha ona kanyau ga gwake gatigakĩre goke gwaku nĩ ũndũ wa rũthũro rũrĩa mũthũrĩte naguo. Na hĩndĩ ĩrĩa twaikara mũikarĩre ũcio rĩ, atĩ no uge mbu, your neighbor anĩrĩrie TV nĩgetha atige kũigua mbu ndakae gũka gwĩka atĩa? Gũgũteithia. Tondũ kĩndũ gĩtĩtwo mũikaranĩrie nĩ warehire thĩ, mũikaranĩrie nĩ warehire thĩna. Na nĩkĩo Mwathani aratwarĩria na thimu ĩno atĩ tũikarage twendanĩte ta ciana cia nyina ũmwe. Thĩna ũkĩrĩ haha, ciana cia nyina ũmwe kaingĩ na kaingĩ tũkoretwo tũkĩũranwo tũima riko twarĩkia kũihũrĩrwo ngima ithuothe twagimara. Hĩndĩ ĩno tũkũrĩaga ngima ithuothe rĩ, tũtanagia na maũndũ matiganĩte na tũtanagimara rĩ, tuma ndũgũ nene mũno, kana itoguo. No ciana icio cia nyina ũmwe rĩ, ũmũthĩ nĩ tũraikarania. Nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe ona ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩga your brother, ona ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩga your sister, na ndaikaraga rũitũgitũ, aikaraga hakuhĩ mũno nawe. Ona ũngĩkĩaga mahinda ma gũthiĩ kũmuona rĩ, wonaga mbia cia kũhũrĩra arata thimũ nginya ũmekagĩrĩre video call, no ona ka message ga kwandĩkĩra your brother ndũngĩona. Ĩgithe mũtikuona kũrĩa tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. Andũ arĩa maroragana ũmũthĩ rĩ, maroragana nĩkĩ? Maroragana o andũ arĩa marĩ a nyina ũmwe kana ithe ũmwe. Makĩrũĩra kĩ? Ũtonga. Magoti ma Kenya matirĩ wĩra ũngĩ mũnene mũno mararuta thaa ici. No magoti ma Kenya mararuta wĩra wa gũcirithania nĩ ũndũ wa Kamau nĩ aratunya Njũgũna na Wanjikũ mũgũnda, kana Wanjikũ nĩ aragĩtunya arĩa angĩ mũgũnda kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro wa gũikarania twendanĩte ta ciana cia nyina ũmwe ũthiĩte ũkĩnyuagwo nĩ iũndũ na maũndũ.
ni wona mwathani andathima na my brother ari o kuria tiri-ini ucio na ndingimuona tari kindu ona ndingienda nguhiririe na ndingienda tutwarane nake no kio kia Ngai kiraturirikania muthenya wa umuthi ati ni turabatara guthondeka ngwataniro tondu tutingihota kwenda Ngai na niguo Petro augite ati tutingihota kwenda Ngai uria tutari tuona na maitho angikorwo ithuĩ tutingihota kwenda mũrũ wa maitũ mwarĩ wa maitũ uria tuonaga o muthenya korwo ni marks tukuheagwo ni Ngai umuthi ri out of 100 cia kwenda ariũ na ithe witũ ri torio cio ungiheo cigana endu ya mwe no tuheo negative ikoragwo nyinyi gukira ki negative ikoragwo nyinyi gukira 0 to negative ni kuga hatire kindu na nikiona arimu riria mekumaka igerio matiheaga mwana negative mamuheaga ya muthia 0 nigetha mamu encourage gwika kaundu kega no ungimakirwo kigerio wikirirwo negative uguo ni kuga ona titoturaga ni ta wakuire na ndiwe kana Ngai niguo aratuona umuthi ati Ngai angitumakira kigerio kia wendo gia kunyihia gia gutugana gia gwikana wega gia gutuika oimandu ndiwe Ngai angituhe marks cigana atia Petro agithie na mbere akira andu atiriri ona horo wa kwirumira mweru mwori tiganai naguo ithima cia andu amwe ituthukaga muthithu hana siweji ati kwi mundu ungikuruma akurume urigwo kana ni mundu wina muoyo kana inyo mutire macemania na andu mahana uguo andu meirumiciho marumanago karigwo kana mundu ucio muoyo no kai ni ekurumana na he utigire warumana na eguku muthi tha ici turari uguo na aria angi acigire pending atigire ekira koma hari atigikinyirie nigetha wona ingira hwaini athie ki atia oerere we warumwo ri niki wikaga warumwo ni wirumagira kana warumwo ni kurathimo rathimaga tondu niguo kiugo kia Ngai kioiga thiini wa muturire wa turatura mundu uria mugi ni uria orumagwo akehera he mutumia omwe handu hamwe na ndikwenda kwaria muno ni kundu gutigako kuri andu a uguku mahakanite mugunda mutumia omwe ri ndaikaraga kuu no ni ari na mugunda uyo waikaraga kuu ri atemete mutaro wa giko giothe gia gwake handu agerie muhaka mwena wa gwake akageria muhaka wa mundu uyu ungi na muthenya umwe wa mithenya mwene mugunda agiuka riria okire akimuria in a very peaceful manner niki wakiroria mutaro wa mai ma giko gwakwa kengwire tondu tikuigua njiguaga ni ndaiguireire na matu makwa irumiria ndaiguire imwe na ndie ndaigua igitanwo ni mundu to ni ukaigua tari muguruki wakunurwo handu na akioria warumagwo akimwira atiriri ni ona warumana nginya hwaini gaka gakwa gatingikuruma tondu ni njui uria unjuragiria mwathani arogocwo no mukigu githe ti uria ukurumanaga uguo niguo turabatara tuikare ati twarumwo tutigeke atia tutikerumire turathimane na riria wakirira mundu akuruma ona wacemania nake akominja menyere no gagikunja bara ndukagere nduhituke uthie kuri arathie na muturire uthie na mbere tondu riri Ngai uria tuonaga ri no ria twaragio horo wake ri ucio niwe uri turwagirira bara riria turario horo wa guikarania wega na mundu uri ungi ni kamuthithu ureigira uhana ta nyumba yo wakaga tondu ndui kana mundu ucio niwe ugakuhonokia muthenya wa uru ndui kana mundu ucio niwe ukarugama nawe riria andu aria angi othe magakorwo matariho tuthomaga rugano rwa Musamaria mwema tukiario horo wa mundu wa itura riaku gukorio mundu wa itura riaku no gukerwo atiriri mundu wa itura riaku ni mundu ucio woka hindi yo wikite atia hindi yo overtaire twakiririkania atiriri ati ihinda riri ni ria gwicokera na ni ihinda ria guthondeka ngwataniro itu na Ngai na ngikorwo Jesu ndeyuriirie kwi mundu ungi wari na authority nene ya kwiyuriria take angikorwo ni ariukagia cio njeri aya mamugiaga Farisai na andikia watho ri niki atangiekite nao ithe ndangiakimaninite no Jesu ya mutharaba iguru
nĩ oigire awa mohere. Mwathani arogocwo. We nĩ mahinda maigana atĩa ũhoyaga acio thũ ciaku, tondũ ũma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ. Ona ithuĩ tũtikĩrĩ thũ cia Ngai. Kuga na Ngai nĩ arĩ kĩ? Nĩ arĩ thũ. No Ngai atwendete o ũguo ithuĩ tũhana. Na ngũririkanaga ũhoro wa mũndũ gũtuĩka mũrũmbũiya wa ũcio ũngĩ mariga-inĩ. Ũndũ ũcio noguo ũtũrehagĩre kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũthithũ wa ngwatanĩro njega, ngwatanĩro nĩ njega mũno, no nĩ ciagĩrĩire ona kũmenyererwo. Tondũ ũmũthĩ no ingĩre thĩinĩ wa gĩkundi, ingĩaria ũhoro wa gĩkundi ngwĩciria nĩ ngwereweka mũno nĩ andũ aingĩ. Andũ nĩ manyitanaga ikundi nyingĩ mũno, ithuĩ itoguo. Na atumia nĩ moĩ mũno, atumia nĩ ona namba ĩmwe kũmenya kũnyitana ikundi. No kaingĩ na kaingĩ ikundi icio citirĩkagia. Ũkiraga ũgakora ciothe nĩ irekire atĩa? Nĩ iraharaganire, anga nĩ ũraririe cia gwakwa tokomaga kuo, nĩ ũmenyaga kũrĩa tũrĩaga, anga wĩkaga atĩa, igathogothana, ciothe igeka atĩa? Cikahurunjũka. Rĩrĩa tũnyitanĩte na andũ arĩa tũnyitanaga nao, nĩ wega ona kũroraga karakta ĩrĩa ũratwarana nao. Tondũ no ũkorwo wĩna andũ mena mũthithũ mũbuthu, na twĩragwo waru ĩmwe thũku ĩbuthagia ikũnia igima. Wahota kũnyitana na waru thũku, ũraikaraga wega gwaku, wambĩrĩrie gũthogothania. Ũraikaraga wega kanitha-inĩ wa Ngai, wambĩrĩrie gũthogothania. Nĩ mũĩ ona kanitha ona muona ũhana ũũ, tarĩ ũguo andũ mathiĩte, amwe matiumĩte tondũ nĩ moimĩte wenyewe. Moimĩte tondũ nĩ maikaranĩtie na kĩndũ kĩngĩ kĩramabuthia. Na ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno. Wacemania na mũndũ akwĩra kanitha kau ndĩroigire ndigũthiĩ, nawe rũciũ ũkoiga anga ona niĩ ndigagũthiĩ. Ndũikare, kanitha kĩrĩ wa Mwathani. Na kanitha ndũgwĩka atĩa? Ndũkũhingwo, tondũ mathabu ma Ngai nĩ where 2 or 3 are gathered. Harĩ erĩ kana atatũ magomanĩte. Na nĩ mũĩ kũrĩ andũ mekĩheo mũno gĩa gũte arĩa angĩ. Mũikarĩte ũguo atĩ no ikundi mũraikara. Amwe me wara mũingĩ mũno macikithagia arĩa angĩ. Ta ũrĩa twĩroyagwo rũgano rwa Kabũkũ na wa Rũhiti, ũrĩa meranire mathiĩ makahũre atumia ao. Tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ wa Rũhiti, hiti cia hĩndĩ ĩyo anga nĩ ciahikanagia ndiũĩ, atĩ wa Rũhiti akĩhũra mũtumia wake, wa Rũbũkũ ekaga atĩa? Arumagia ndarama. Gũkĩrĩa Kristiano mahana ũguo. Magũcinaga we ũkarega gũtungata Ngai, no magacoka makagerana harĩa thutha mageka atĩa? Magoka na mecũnĩte mĩromo na makoiga hatirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani rekei tũgĩe na ũũgĩ. Ona mĩciĩ-rĩ, kũrĩ arĩa ũngĩnyitana nao makwĩrage niĩ ndingĩkwo, noguo arakwĩra ndangĩkwo nĩguo ekagwo gwake. No agatiga gũcina, we ũgathiĩ ũgakia mwaki gwaku, ũkoimagara ũgathiĩ. Rĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩkĩ tũreta social capital, ũrata ũyũ na ngwatanĩro ici cia gũtiranĩrĩra, tau nĩ ngenagio mũno nĩ atumia arĩa akũrũ. Rĩrĩa mataremereirwo nĩ gũthiĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ũcio oime gwake, ta wa Gĩtonga oime gwake athiĩ hihi kwa Wakaranja ndarĩ gũkũ ũmũthĩ, ona akuĩte kamũtĩ kau. Nĩ mũĩ kĩrĩa akoragwo agĩcaria? Aimaga nĩkĩ gwake? Nĩ irio gũtoima? Nĩ gĩtĩ gũtoima? Athiaga nĩkĩ? Nĩgetha andũ makarangia, nĩguo makarangia, mũndũ akahora kamũrigo ge kũmũritũhĩire, aikara kuo ndagĩka 5-rĩ, akoime mũhonu, akoime mũkenu, na makaria kamũtũrĩre kau gagathiĩ mbere, mũndũ agaikara wega. Tũgĩthondeka ũhoro wa gũikarania na mũndũ na andũ arĩa angĩ, no kwagĩrĩire ũmenyagĩrĩre ona the social capital ĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo. Ndũgakĩnyitane na icera rĩa andũ matũraga mũrũro kuma rũcinĩ, mũndũ umaga gwake agatiga gũtarĩ gũthambia indo na gũtarĩ kũhate, akoimagara agathiĩ gĩcagi kuma mũico nginya mũico ũrĩa ũngĩ. Ndũkanyitane ona mũndũrũme ũtarĩ mũrigo wa gwake, akuonaga ũkuĩte burungo, akoiga nĩ wathirwo nĩ mũkaguo. Acio ti wa andũ arĩa kũnyitana nao. Wagĩrĩirwo nĩ kũnyitana na andũ like minded, andũ mũngĩkũrania, andũ mũngĩtwarana rũgendo, nĩgetha rũgendo rũrũ rũikare rũgĩkaga atĩa? Rũkĩhũthaga. Arĩa mũraka mĩciĩ mahinda-inĩ maya, mũhoe Ngai
nigetha tondu ona mĩciĩ ĩmwe ĩrora nĩ icera o social capital ĩno tũraria ũhoro no ũratũma mĩciĩ ĩke atĩa mĩciĩ ũre tiga kwenda gũcera na mũndũ wateire mũtumia tondu moikara nake arĩkwĩra ũrĩa atumia mekaga atĩa mateagwo tiga gũcera na mũndũ ũiyaga tondu mwacera nake arĩkwĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kũiywo nĩ wega gũcagũra na gũcunga maũndũ ũngĩikarania na andũ arĩa me mũhahe mũingĩ andũ arĩa macukanaga mũno andũ arĩa macambanagia mũno maragia ndeto ciene ĩnĩ kũrĩ andũ makuragwo nĩ ndeto ciene atĩ atarĩ araria cia kwene ndangĩona toro ũngĩcera na mũndũ wa mũthemba ũcio ona ũrarĩ mwega no ũgwĩka atĩa no ũgũcambicũka twacoka twaririkania atĩrĩrĩ atĩ tũmenyagĩrĩre mĩromo itũ kuga ũru tũmenyagĩrĩre mĩromo itũ gũcambania na kũhenanagia social capital ndĩteagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ĩteagwo nĩ kĩ nĩ rũrĩmĩ na Jakubu akiuga rũrĩmĩ nĩ kega kanini mũno no nĩ gacinaga kĩ no gacine itũra igima mĩromo yaku rĩ nĩkĩ ĩrutaga ĩno kũrĩ andũ me maheni marĩa mahanama mũndũ ũngĩkũhenia ũmũnengere mwana tondu ũraigua tarĩ mũraika ũreka atĩa tarĩ andũ mehumaragia kaũndũ kega we amwe makome very soft spoken ũguo kaũndũ kena kwĩnyihia kũnene mũno no thĩinĩ wao nĩ ngarĩ humbĩte rũa rwa ng'ondu kiugo kĩa Ngai gatwĩra twĩragiei maroho tondu ti maroho mothe makoragwo moimĩte kũrĩ ithe witũ mĩromo yaku rĩ nĩ ya gwaka kana nĩ ya kũmomora mĩromo yaku rĩ nĩ ya kũruma kana nĩ ya kũrathima nĩ wĩra witũ ithuĩ tũmenyerere ihinda rĩrĩa Mwathani atwĩtĩte tondu ona twahonoka na tũhonoke na tũrutage ũira wa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ angĩkorwo tũtingĩhota kwenda ariũ na arĩa ithe witũ arĩa angĩ tũtirĩ a muoyo-inĩ nĩkĩ tondu Ngai nĩ wendo na kũrĩa gũtarĩ wendo kũu gũtirĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ gũkiranĩrĩria kũu gũtirĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ kũrũmbũyania kũu gũtirĩ Ngai na Mwathani atũteithie nigetha ona tũtigage kũiguanĩra ũiru na tũtigage kũrongoranĩria andũ maũndũ marĩa moru na tondu andũ thikũ ici nĩ matukanĩirwo mũno ona okorwo nĩ rĩrĩa tũrathiĩ ona kũhoya tiga kũhoya mahoya morimũ atĩ ũhoyagĩre mũndũ ũngĩ one ũru nigetha we ũteithĩke rekei tũthaithe Ngai ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ akũhĩtĩirie mũno mwaka-inĩ ũcio ũrathirire tũrathomire ũhoro wa mũndũ wetagwo Jakubu na Jakubu akiuga atĩrĩrĩ atĩ tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena wakwa kwa Labani ngĩoima moko matheri ndiũĩ kana no mũririkane thimu ĩyo na ithuĩ rĩ rekei tũtige gwakanwo nĩ ngoro tũrekererie Ngai ona andũ magwĩka ũru rĩ rekia kũrĩ mũndũ wekĩtwo ũru ta Jakubu ekwa Labani mũndũ atungatĩte mĩaka 7 neyo kairĩtu rĩ agacoka mĩaka 7 yathira akahenio nĩ mamawe akanengerwo mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ we na ngandũ acio nao marĩ akĩigua ngamahikanagia ũtukũ tondũ kwa gwakĩrĩ mũthenya nĩ angĩakĩonete ũyũ tiwe agĩcoka agĩikara mĩaka ĩngĩ 7 na nĩ ahenetio oigaga atĩ mama amũhenetie maita 10 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ahanire tekũgĩa na indo mama we akĩmwĩra gũkũ kĩrĩa gĩgatuĩka gĩaku no ndũru cia mbũri kana cia ng'ombe iria ciĩragwo ciĩna kĩ ciĩna maroro Ngai nake ũmũtuĩte kĩ ekĩrire mbegũ cia maroro thĩinĩ wa ndume no transfer ireka atĩa irahũra o ndume ĩgathiĩ karutaga kĩ ka maroro no tondũ nĩ mwĩhĩtwa rũru rwa Jakubu rũgĩthiĩ rũgĩkaga atĩa noguo nĩguo Ngai witũ ekaga ndũkamakio nĩ kũnyũrũrio ona ndũkamakio nĩ acio maragũthirĩkia Ngai egũtũma ndume ciothe iciarithie kĩ iciarithie maroro ume kũu wĩna rũru rũnene tondũ nĩ kũrĩ Ngai korwo Jakubu nĩ arumire mama weri Ngai nĩ angĩamũrũĩrĩire no rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria ona kwaga kwĩrumĩra eruma ona kwaga kũnyũrũranio anyũrũria Ngai agĩtũma agĩkĩra mbegũ cia maroro thĩinĩ wake tondu ndume icio tingĩ cia importirwo no iria ciarĩ mũgũnda wao wa mama we Labani
no Ngai akienda kuonia Labani niĩ nĩ niĩ njathaga igũrũ na thĩ na niĩ nĩ njugaga kĩrĩa gĩgwĩka atĩa. Na hihi kĩrĩa gĩatũmaga Labani oige ũguo rĩ, nĩ tondũ kĩndũ gĩothe kĩarutagwo magongona kwarutagwo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ na maroro. Koguo kwarutagwo mbũri yake ya mwĩrĩ ũmwe. Koguo kũrĩ we indo icio ci maroro ciarĩ nume, no Ngai akienda gũtongia Jakubu na indo icio ci maroro. Mwathani arogocwo. Kirĩrĩria Ngai agũtongie, wĩhorerere Ngai agũtongie. Ona warumwo tigana nao, wĩkirĩre na uge atĩ kĩrumi gĩtirĩ handũ gĩgwĩka atĩa, gĩkwĩnyitĩrĩra. Mũthenya ũmwe twakuĩtwo nĩ mũthuri ũmwe, nĩ mwe andũ ũrĩa me mathĩna maingĩ barabara, na twĩ barabara-inĩ ũguo tũgĩũka tũingĩrĩtwo ngari itũ ĩkĩenda gũikio mũtaro. Mũthuri ũcio narĩ mũthuri mũkũrũ oigire atĩrĩrĩ, we bara ti mũkwa atĩ nĩ ũgũkũnja ũthiĩ naguo ngere gwa kũgera, we thi kũrĩa ũrathi na niĩ njĩke atĩa. Warumwo rĩ, ta wĩhorerere na ndũkainage nyĩmbo cia ndemano, tondũ na nyĩmbo cia ndemano no gwĩka atĩa, no kwĩyũrĩria. Athuri, atumia na anake na airĩtu, build a positive and a healthy social capital. Angĩkorwo social capital ĩyo ra invest ndĩrakuongerera value, tigana nayo. Angĩkorwo mũndũ ũcio mũracera nake nĩ wa gũgũte, wĩohore oro tene gũtanathũka mũno, nĩgetha rĩrĩ nake Ngai akũgĩre na njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rekei tũtuĩke andũ mekwenda Ngai, tondũ kwenda Ngai na kũmwĩtigĩra nĩkĩo kĩrutĩrĩrio kĩa ũũgĩ wothe. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, rekei tũgĩe na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesu thĩinĩ wa Filipi mũrango wa 2, atĩ ona arumwo ndaigana kwĩrumĩra, ona akua gĩkuũ gĩa thoni na kĩa ruo ndaigana kwĩyũrĩria. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ wa gũkirĩria maũndũ macio mothe rĩ, Ngai nĩ amũheire rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe, na mbere ya rĩtwa rĩu maru mothe nĩ makoinwo, nacio nĩmĩ ciothe nĩ ikoimbũra ciuge Jesu nĩ Mwathani. Haleluya. Twaikara wega-inĩ wa Ngai ta maka no tũgũcenjerio rĩtwa, tondũ Ngai nĩ egũcenjia rĩtwa rĩu rĩa kĩnyararo arehe rĩtwa rĩa kĩrathimo. Ngai nĩ egũcenjia rĩtwa rĩu rĩa kũmenwo arehe rĩa kwendeka. No ũngĩaga kwendwo nĩ acio mũrigainie rĩ, Ngai nĩ egũkũhe andũ angĩ a gũkwenda, tondũ Ngai ndamĩkaga mistake. Koguo rekei tũtige gũkua ngoro, rekei twĩhande wega, na ndoiga twambĩrĩrie kũ? Twambĩrĩrie o mĩciĩ-inĩ gwitũ tũgĩthaithaga Ngai, nĩgetha irĩma iria tũrona ta irĩ nene mũno, Ngai ena hinya wa gũciharũrũkia. Na tondũ erire Isaia atĩ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa Isaiah 43, rekei twĩrirĩrie Ngai eke ũndũ mwerũ rĩrĩa tũrenyihia, tondũ twamwĩnyihĩria nake nĩ arĩtwambararagia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Nĩ kamũthithũ karĩkũ ũigĩte, nĩ andũ arĩkũ acio magũthiũrũrũkagia? Wĩthiũrũrũkĩrie na andũ ega, wĩthiũrũrũkĩrie na andũ mena meciria mega, people who are like minded, andũ mendete thayũ, andũ mendete gĩkeno, tondũ kĩu menakĩo no kĩo marĩkũgwatagia na no kĩo mũrĩgayanaga na nĩ mũrĩtũraga na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma-tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokio. Nawe nĩ wendete kwendwo, oro na niĩ nĩ nyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩũkĩ. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma-tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokio. Twagũcokeria ngatho mũno Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ mũno irio tũrathimaga nacio, atĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ tuonire kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũtikae gũka moko matheri.
twaguthaitha nigetha witikire kwamukira iheo ici iria twaruta na njira ya kwiyendera, wi muhothi wa kwiyendera ciria indo citu cia project ona icunjĩ cia 10 na ngatho ingĩ twakuhoya nigetha ithe witu ciothe uciamukire na nigetha irute wĩra ũngĩkũgocithia. Na Mwathani twakuhoya ndukanareke Ngai tukaruta indo citu tutige mioyo itu kwa ngoma, no ututeithie nigetha mioyo itu Mwathani na mĩĩrĩ itu tumirute ta igongona rĩ muoyo, ona igongona rĩna mũtararĩko mwega mbere yaku. Kĩo ici Mwathani uthie na mbere na gutuhe nigetha tuonage gĩa gũka nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nigetha twaihũgia kĩgongona gĩkĩ na indo citu na maithori ma ngoro citu, nawe ũgatuiguĩra tha na ũgatũrathima. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩa ona twakwambararia o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ciumaga kwĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Ngai amũrathime na mwĩgwatĩre kĩrathimo kĩa mweri wa 10 na wĩre Ngai ndirarekia kinya ũndathime. Tũikare kĩnjakubu ũrĩa wagianire na mũraika akĩmwĩra ndiroima haha ũtandathimĩte, na hau nĩho Jakubu acenjeirio rĩtwa gĩtwo Isiraeli. Ndũkoime hau ũtacenjeirio rĩtwa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Onginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Onginya ũndathime we nĩwe mwĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Amen. Rwĩmbo rwa namba 304 nĩruo tũkuma naruo, iria njerũ na 236 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ. Niĩ ngũmũtongoragia nĩ George Kamau wa Gatũũra Kristo, nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwaya Twagũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ, ine maingĩ